Ni atongoria mutaratara wa Nyumba Kumi kuma kaunti ya Murang'a magitetie ati makoretwo makiruta wira wa kirai matũra-inĩ mao. Atongoria makiuga ni megutiga wira ucio kuona makoragwo magitungatira muingi na indo ciao na rimwe makigumirwo ni moritũ maingĩ ũtungata-inĩ wao. Tutire na security, tutire nginya kadi cia kwenderia ithuĩ nĩ ithua ati no guthi handu urute kadi wonanie we wa Nyumba Kumi. Ũguo tukona thĩna mũingĩ mũno igua tũrathi guthi gũkambĩrĩria na mathĩna macio. Wa mbere no kũingĩrwo nĩ andũ na matirakomenya. Ona tiga rĩu nĩ gũkorwo rĩngĩ popular gĩcagi-inĩ gĩkĩ makamenya Wainaina nĩ mũthuri wa itũra nĩwe chairman wa Nyumba Kumi, kũndũ kũngĩ ndingĩtĩkagĩrio kũingĩra. No kũringana na Muikariri giti wa kamiti rĩrĩa mataga mũtaratara Joseph Kaguthi, wĩra wa atongoria ũkoragwo arĩ wa wĩrutĩri na ndũrĩ mũcara. Matura muga nĩ mekwenda na toshi, nĩ mekwenda maheo allowance, maheo badge yake. Nĩtaruto ndakoragwo ndĩ chairman rĩ no ũtanjũĩ arĩa mathurire. Councilor ũretia uniform ati nĩgetha amenyekane rĩ ucio no etwo councilor. Chibu ni wega tondũ ena crown na na represent nĩ arawakilisha thirikari no chairman wa Nyumba Kumi. Hapana, nĩ gũthurĩtwo na ragĩ nĩ kũruta wĩra wa borithi kana wa department ĩrĩkĩ yothe. Kaguthi akiuga kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wathundũrirwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kuona nĩ ũtungata wa kũrĩa mũndũ akoragwo agĩikara. Rĩu no amenya ũrĩa mekĩte athuri acio mamĩonaga tarĩ kũndũ kũrĩgĩaga na biacara, kũndũ rĩheagwo mũcara na kũngĩkĩrwo atĩ nĩ mũcara out nĩ yakua na ĩkoragwo o kamiti me mawĩra matatũ. Kaguthi akiuga wĩra mũnene nĩ gũtigĩrĩra matũra marĩa marũgamĩrĩire aikari nĩ maikaraine na thayũ ũndũ ũmwe na ũrũmwe na kũgacĩrithia ũgitĩri wao na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mahũra riboti kũrĩ borithi hĩndĩ ĩrĩa itũra rĩagũmĩrwo nĩ ũndũ. Nĩ gũteithania mwananchi wone we ukorwo wĩ chojo, tumitaga security mantra, we ukorwo meciria maku ati kĩrĩa wona, kĩrĩa waigua, kĩrĩa weciria wona na weciria wathoreka meciria maku ndugakire ukauga nigetha nacio honge cia thirikari iria ikoragwo na na maundu macio igoka igekate igateithĩrĩria. No amemba aya magĩrĩirwo nĩ gũthurwo nĩ aikari no ti kwamũrwo ta ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere matũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ. Angorwo kwĩna athuri mathurĩtwo nĩ andũ tondũ acio morotetwo nĩ either chifu kana OCS na acio nĩ informers, ti mũndũ wa Nyumba Kumi. Tondũ Nyumba Kumi ndagĩrĩirwo ona nĩ gwĩkĩra mbuti atĩ athiĩ kũnyita mũndũ. Ũrathiĩ kũnyita ũcio ũtakĩrĩ wĩra waku, ũngĩũragwo wĩku ũngiuga nĩkĩ na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ĩngĩhota kũrĩhĩka. Amemba aya makoretwo magĩtetia thirikari makiuga ndĩkoretwo ĩkĩmahe ũteithio wothe ona thengia wa gũkorwo makinyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra thayũ na ũrũmwe nĩ wathingatithio matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Ngugi wa Gatua.